Magaringi ndugu nyingi ikue ri after Valentine ri ni ati uria nie ndireciragia mundu uyu anguaga tiguo nie ndireciragia nie the main uria mauga the main chick no ni ndacoka ndamenya Abin the side chick na riri ona kuria athuri ingi mahikanitie nonsense na muthenya wa ira maratwarire atumia ao mutumia wa mburi no uratwarirwo Valentine uyu ungi umuthi uyu ungi atwaritwo iyo kana gutwarwo thutha uyu no nginya mundu akorwo akimenya ati expectation ciake tondu kira gitumaga ndugu nyingi ikwe ni expectation arafu ri oko wewe ta muiritu kana mutumia uratwirorera ri ni wega umenye hari urugameire thiini wa kihiko giaku kana thiini wa ndugu iyo urugameire ha mwitaino atia na mundu ucio mundu uyu ena family ingi kana we nima ni uramenya thiini waku ndoi kuri andu ni gwiciria meciragia ni kuona nyonaga hatire mundu ungi no mundu ucio na ndari committed mundu ucio ni umenyaga he thairio tangimuhurira thimu alright koguo ona hindi ria waigua ati Valentine yakinya na wina pressure ya girlfriend tondu ni maratwarwo ni endwa ori we nawe wina pressure tondu na mugutwari ri acio ni Rose Shujaa ekugaga mathiaga haria marigwa tondu we na desperation na ena point arenda go prove the same case applies to men ni akinya no amenyo nawe ri uria wiciragia ni we ri he we ndukinyagia bei he ungi we ukiuga ngora mutwara kibadiski ri he ungi uramutwara kempiski alright kuguo andu ni mathimanagia na nikio haha niho hamenyaga irionete neteo kuguo ri na let me tell you hena generation twinayo na ndikana maratwirorera gwiciria cio matiratwirorera ni ko generation iyo ni ariri ndari haha no eho ni guthimira arathimira ararora areterera matokeo athimaga riri uyu ri ndamwitia kinari ri ngiranjie gakinya akandika message ithano uria ukurespond niguo guthimwo kana anyita hari andu marameki mbeca maikarite thi arandika message akauga he niko na njaa uiye haya akanjia kuona Kamande Johana no ngiongera uiye Pato ndu no nginya accurate emotion nigetha ufeel that it is so serious no anyita andu makanjia gutuma mbia na ringi umwe aratuma ri atigire gwake gutari nginya na kindu gia kurio no anyita no menye kaingi ringi athuri pressure no athuri yukaga tondu riri nae ni urenda go prove nduri nyenje ni urenda kuonanio nae hari undu na kanyamu hari undu ngika koguo gakora atiriri mundu ni aingira thire-ini ni wakomba tondu we ndrai na mubango ucio no ni werwo atiriri hena handu harathio na mimi lazima unipeleke ni no nginya undware kwanza hau no nginya hau lazima na mundu uyu ndarenda gukuonia ndari tondu impression ile akoretwo agikuonia ni ena indo agakomba akaigira thire-ini uguo niguo pressure roka haya riu ri tutigeria uhoro wa maumirira ma Valentine tutariti uhoro kaingi tondu iheo ni cionekaga physical turona mahua ni turona chocolates no he iheo ingi tutanyaga andu maheana itaroneka iheo cia kuheana kimwiri tondu riu kana kaingi na ni jweru meno makoragwo ho no tumie ni tugwagira mutego-ini ucio hi mundu me agatanya atiriri tondu ni Valentine yakinya ri na ni ndeko no uri nake ni aratarajia ki maundu maya kurihia ni kurihia kana hiyo nawe mutumie ni undu hi uri oreretwo kana hi ni undu wa maundu matiganite ukaigua tari we obliged kana tora kwi force kwiheana kuma hawa kaima maundu maingi muno matiganite tondu na ora ikondo nagia mwana kana nakigia he kiundu giukaga gitare kene mundu tari wikarite handu geru mari nikidirekire no tutigera gwario tondu ni ukaga iheo iria tangible ma surprise funny surprise thank you no nzizi well ni maundu maingi in fact kuma umuthi 15 guthi na mbere ri ni maundu maingi maracenjia kuri couples kwi mundu ra toguo Jo auga kuri mundu ramenyire tiwe
niĩ nguga ũndũ ũrĩa ũrabatarania mũno ihinda rĩrĩ nĩ icio ya honesty na integrity nĩwe gũtũria akorwo nĩ relationships nĩ tondũ rĩu ũmenye ti ta tene nĩ kũrĩ mũndũ ũratwarire mũndũ out kũrĩ na ũngĩ ũrehũraga mbica nĩ ũrĩa makenete as a couple no kũrĩ ũngĩ na ndaramenya kwĩna mbica irahũ kuroretwo mbica icio ciaikio social media-inĩ ũcũthĩrĩirio kona ĩyo karĩ ithe wa ng'ania na tondũ kũrarĩ wiki ndĩrĩ ekore araugĩte wĩra no nĩ kũronekire ndarĩ wĩ akĩrĩ wĩra ararĩ wĩra you know in actual sense ararĩ wĩra no oneka eke outing kũndũ so nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ no ũkorwo wĩ innocent rĩngĩ ũtũrĩte ũhithĩte tũmaũndũ no nĩ tũkuoneka somehow na tũndũ tũu rĩ nĩ tuo rĩu ũrauga nĩ ũkwanjia kũrora uge atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ arokire later na ndĩreciria nĩ niĩ ndĩrarĩ main no kumbe ararĩ kũndũ ararĩ rĩu ũkwanjia kwĩruga nĩ tondũ kaingĩ ũrĩa tũĩ wendo nĩ toguo warĩkia kuga wendo kũrĩ maũndũ marĩa ũbuatanagia naguo nĩ tondũ kũrĩ andũ nĩ mendanĩte so you expect there is also ũhoro wa sexual relationship na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta betrayal in a sexual relationship nĩ tondũ andũ manyitana o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩkiugĩte andũ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ igana marĩ erĩ na rĩu nĩ wakora mwĩ na mũndũ ũngĩ na ndũrĩ wamenya so rĩu nĩ ihinda andũ marethugunda na nĩkĩo wonaga kaingĩ rĩu kũrĩ andũ mareciria gũtigana ũkanjia kuona resorts nyingĩ tondũ kaingĩ October November nĩguo tugaga in psychology nĩkuo gũkorwo na suicidal cases iria nyingĩ mũno nĩ kwenda wĩke research iyo nĩ ũrĩrora suicidal cases ciũkaga October ika maximize November suicidal cases ici ingĩ gũkũ gũkoragwo kamwe twĩrĩ hau but suicidal cases in the month of November ikoragwo nyingĩ mũno rĩu rĩ nĩ ta kuga maũndũ marĩa tondũ maũndũ ma suicidal nĩ stress ũguo ndĩrona makĩambagĩrĩria ihinda ta rĩrĩ makanjia kwĩra ũkona ũrĩa wekirwo gatũra ũgeciria nĩ gũkũgĩa na solution ndĩroka na relationships nĩ very funny tondũ kaingĩ relationship nyingĩ ikoragwo si hithe yani no rumors kana ũkaigua nĩ hithe no maumĩrĩra mokaga mũthenya ũrĩkũ ũcio ira tondũ kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩtangathirwo nĩ radio social media mahũa maiyũrĩte kinya stage kũrĩ andũ ndĩrona makĩheana kinya mahũa ngari-inĩ mũkĩhĩtũka ũguo depending nona haya rĩngĩ cukuru nyingĩ thikũ ici nĩ ira celebrate Valentine ũguo mũciari nĩ egwĩtio kanyamũ so mũndũ wothe rĩu nĩ arathiĩ akĩmenyaga rĩu rĩ the issue is 14th rĩ nĩkĩ kĩu kĩonekaga nĩ maũndũ marĩkũ mathiaga na mbere if it is sexual relationship no cio wa betrayal na no wa betrayal tondũ tikuga atĩ atumia rĩngĩ ũgakora mũirĩtu kana mũtumia mũthuri wake nĩ non responsive ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona tinda akĩrwo atĩ ndaranyita rĩu kũrĩ andũ antinyita ndarenda kũnyita so ũgakora mũndũ wake rĩ nĩ ebanga na mwena ũngĩ tondũ nĩ arenda kuoneka nĩ a fit either mũtumia kana mũthuri ũguo nĩ kuga atĩ relationship nyingĩ ikagĩa cracks kwĩna mĩanya yoka na mwanya wanagĩa in a relationship nĩ ta nyũngũ ĩkuĩte kana gĩkombe gĩa kaurũ by the way no kĩripĩyo ĩto no ũgĩkĩre glue wĩkĩre no glue ĩyo no ũrĩonaga na karoro there is a mark ona ĩngĩũka wega atĩa ũthaka wayo nĩ wathiri so maũndũ maingĩ ũgakĩona mararutia Valentine na nĩkĩo ũraigua ngĩra andũ atĩrĩrĩ tondũ psychology nĩ kĩongo kĩa mũndũ na mũndũ ũmbĩtwo nĩ Ngai kũrĩ ũrĩa ariaktaga tu maũndũ gũtirĩ mũndũ ũthekaga angĩ betrayal thĩinĩ wa wendo wendo nĩ mũru mũno wa betrayal kaba ũtunywo mũgũnda kana ũtunywo kĩndũ kĩngĩ kana ũbutwo wĩra no betrayal ya wendo nĩkĩo ũkoraga andũ makĩũragana nĩ ũndũ wa wendo na wathiĩ igoti-inĩ ũgakora kinya cira ũcio ũracirwo in a different way mada ĩyo ndĩratikwo ta mada tondũ
Ni hara ni kamuti utugire uga ngoro ni kamutito. Ngoro ni kamutito. Ukona kinya mundu no arekererio ni igoti. Ni undu wa facts cia wendo. So turauga atia wendo ni undu wa gutikwo seriously na andu aria maraingira thiini wa wendo. Mundu ndakaingire na itheru. Aikona hawe itheru ne tukenda niguo. Na nikio turauga atiriri maundu maingi Christianity akorwo aingirire relationship yaku na Ngai kana na Jesu ni ukoraga ukionania Christmas na Easter. Akorwo waroire wiyathi kana ni associate na wiyathi ni wikora kiharo. Ikona tagio. Rona muthenya wa andu mau kuririria celebrateagwo aya kuriri birthday May 1st mundu wothe muruti wira uraigwa ni mubinyiriria kana urenda guthi gukenerera gwi kibaro githiagwo riu kurero atiriri kuri muthenya wa wendo urakirietirwo kana uturaga kuo na ni hindi ukinyite Kenya andu meyumirie riu maundu mauri ni wega tukakunguyagira wendo wako ni gukungwirwo na ni wega njiri andu to ni matuthikiririe no tutire tukiario boro wa wendo kuri muthuri na mutumia kuri girlfriend na boyfriend turiganirwo ni kuonia ciana wendo tondu ni cia muno makiria no na wendo wa ciana to nio magaikorwo magi celebrate Valentine miaka eguka no kinya tumonie wendo ku express wendo kurio na tumonia aria kwendanago angikorwo mwi couples mutangionania wendo ucio thiini wa nyumba ciana ici tikamenya wendo magnitude ya wendo so turagithi tukiraga muthikiriria atiriri wendo ni kindu gitangiandikwo mafuku-ini gutire mafuku na wonaga mafuku mothe mandikitwo ungienda ibuku riaku rigurwo muno ikira wendo ni uguo wendo handu haronania love uguo ibuku riu rikorwo rigithie mbere na rigathira muno kuwa wendo ni wabata muno makiria so angiko ibuku riu ni rirathie rikagurwo muno ri na mundu ucio mwandiki akaani millions ri then ndukiriandike gwaku wendo na wendo wigoro muno na ni wega andu makamenyaga nigetha riria tukugaga ati no kinya o invest na wendo wigoro tondu mundu as much as tari wira tukiuga andu uria mara celebrate kana ni ciana ura celebrate nacio kana ni muthuri kana ni ki ndukuona kwina expense kuri mundu maianite mathi kwihitha kundu ni expense kwina mutumia na muthuri ndungimutwara itu hau kambe yao ito ni kia outing mwagithie ringi ni mugu nidi kuingira matatu kana gukombora ngari kana kuhuthira ngari yanyu wendo ni uri ngarama haya no au ngarama ri na riria tuiga no he muini wa rwimbo igire uyu akina na githungu no romance without finance no kaingera akirora mwena wigie mbeca na hihi ona ngahi hanyingi tuonaga ri thutha uyu ri ni irehagwo hihi ni hakinya ni mbeca kana investment iria ureka ukona atiriri tugu he shujaruze kugite ni wagura mahwa kana ukagura kiheo he mundu arigwa ati ndungiambire gwika u handu ho kuguo ngucanio nyingi na no ikorwo ti wendo ta muno makiria hihi priorities ona kana hihi tugu investment ri ona kwaga go spend time nani tondu hena mundu tarakia hoka ni mahwa urehire kana nikiri no we haha ni twari andi no muthi hwaini hamwe ni wanyona tondu ona ndunanyona he mundu he ni he icio na ndarioneka wiki igiri I think kaingi hinde taru icinda tari ria Valentine ri andu ni matekaga opportunity yo kwiridim ni kuga atiriri onokorwo ngoretwo itari hakuhi ri ni ndoka na kindu kia mbere mundu oka ni kumwamukira ono sana muria ciuria reke ngwire mundu menge kauma na njira uguo kwanza atumia muthikiri mundu menge kauma na njira uguo kwanza ahurikite ono tambo utanamba kumuria ciuria ingi wambe umuhe irio thani ya irio ambe arume alright na ndukamuthekerere alright onokorwo kiria kimuguthite ri ni uramugiritie onokorwo ni tuindo onokorwo ni tukuekirirwo munyore okahurite oro uguo koguo ni hari riri nonsense
nĩ harĩ ũndũ ũcio wa mũndũ kwamba kwamũkĩra ability ya kwamba kwamũkĩra kĩrĩa waheo. Alright? Ta rĩu rĩ no ngorwo ndĩretĩtio mbeca cia kĩna no Valentine yakinya na nĩ ndĩrenda ku express wendo ũmenye ndaga gũkũnengera kĩu ngũkũrĩte kĩa wendo tikio ngũkũnengera kĩa ũndũ ũcio ũngĩ ũrarĩ ho. Koguo kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ tũbatie kwĩrutwo actually ĩno rose tũtiũĩ kũ receive wendo. Tũtiũĩ kũ receive wendo. Arũme kana ithuothe ta Africa. Africans tũtiũĩ kũ receive wendo. Tũtiũĩ na nĩkĩo ũkoraga rĩmwe nginya ta rĩu he ũndũ mũthuri waku angĩgwĩkĩra at the back of your mind ũreciria mũndũ ũyũ nĩkĩ arenda kũhĩngĩca nĩkĩ arahitha kana ona ũkaigua wamũkĩra mũthuri waku akamenya he mbeca cirendekana haha ũrĩa ndamũkĩrwo ũrĩa thimũ ĩyo ĩrahũrwo no rĩngĩ wĩ genuine rĩngĩ wamũria how are you my dear how are you doing akaru ona akamba gukira kuimire kukuhithanira nĩ rĩrĩ we don't rĩu we no agũbundithirie kwendwo gutiri thank you wĩbundithĩtie we wika tuoyaga atĩ wendo nĩ natural no rĩrĩ kũ receive wendo rĩ is a skill kũ receive wendo nĩ science ũndũ ũrĩa ũrahota kũ receive wendo na nĩkĩo onaga andũ amwe me frustrated ta rĩu kwĩna atumia very frustrated tondũ mageretie kwenda athuri ao na athuri ao mati-interpretaga ũcio nĩ wendo. Marauga ni nagging. He mutumia muthuri wake agĩthiĩ thabarĩ. Ngai umefika wapi? Ngai mko Nakuru. Na usukuri hapo Nakuru. Huyu bibi yangu ni subua. Muthuri ara interpret ni ramuthumbura. No mutumia ni concern ya kwenda kumenya ni urĩire uhana atia. Ni wendo. Alright, ni wendo. Na makarĩkanĩra ndakinya nĩ ndĩkwĩraga. Ndukae kuhura thimu. Na nĩ kuhura. Ndakinya rĩ ndĩhwĩra nĩ rĩrĩ tondũ ithuĩ tũtirona tarĩ ũrona tarĩ rĩrĩ tarĩ nĩ monitoring nĩ gũthuthurio nĩ kũrũrio rũrũrio. The same case applies tarĩ he mũndũ njiguaga wathire akĩgũrĩrwo nguo njega mũno agĩtwarĩra mutumia wake mutumia amirora augire atĩrĩrĩ kayaga kũiganĩra arĩ ũgũragĩra tondũ ndarĩ amũgũrĩra no nĩenda kwanjĩrĩria nĩenda kwanjĩrĩria rĩngĩ ona nĩ handũ mathire tarĩ men conference ĩyo ĩrakĩrĩ kuo athuri rĩngĩ marathi marerwo ũngĩenda kuonia mutumia waku wendo no ũmũgũragĩre iheo muthuri akiuga atĩ nĩ ngũinũka na kĩgima aragera botiki-inĩ aracurũria aratwara haya kairaregire kũmũigana imagine atĩ kairaregire na no ithuĩ na size tũtinyitaga mũno by the ha size mote koguo rĩngĩ rĩ ngũrehe mũrinda mũnene gũgũkĩra wanje kuga atĩ ĩno na ti yakwa niĩ rĩ size ĩno no njiganĩre handũ nyihia ũhoro uga atĩrĩrĩ ngai thengio amba wamũkĩre wendo ũcio ũcoke uge atĩrĩrĩ ĩno nĩ haneneha mũno no ũcokie kana thiĩ nduka-inĩ ũragũrire ngĩoe size yakwa like that koguo twambe twĩrute nonsense kũ receive wendo tondũ reke ngwĩre ndũngĩhota kũheana kĩndũ ũtaricivĩte tondũ na kĩrĩa ũroya no amenya wendo Ngai nĩ wendo na wendo ũcio nĩguo ekĩraga thĩinĩ witũ koguo mũndũ ũcio angĩenda gũkorwo agĩkũhe wendo rĩ ona ndũngĩhota kũmuonia ũtangĩhota kũ receive tondũ interpretation yake ya wendo nĩ ĩratuĩka determine ũrĩa ũra receive kĩrĩa arakũhe nĩ ta mwana. Alright, ta rĩu mwana ũngĩmuonia ũngĩmũhe kĩndũ rĩ oĩ nĩ wamwenda oĩ nĩ kũmwenda mwendete nĩkĩo wamũhe thwiti. Alright, haya ũngĩmũtũma rĩ nĩ egũthiĩ ararespond tondũ nĩ ũmũheaga kĩndũ karĩa ũtaheaga rĩ ũngĩgatũmaga kũroraga ũguo kararespond kũringana na kĩrĩa ũtakaheaga. You get my point? Koguo rekei tũhote kũrespond to love na tũtige gũtritana ta suspects nginya ihiko-inĩ citũ. Angĩkorwo ta rĩu let me say this ta rĩu ona hena mũtumia ũngĩenda rĩngĩ kuonia mũthuri wake new ways of doing things rĩngĩ. Alright, tondũ nĩ Valentine rĩ let us do it tukigerie njĩra njerũ. Alright, nĩ ngĩ cia kũraga mbĩa nĩguo to kũraga med rĩu rĩ to kiboya med rĩu rĩ mũndũ ũcio athi kũgeria rĩ nĩkĩ gĩkũ happen meciria-inĩ ũramenyeire kũ rĩu ũguo nĩguo andũ maratritana ta suspects wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria no ndũkorie rĩu rĩ gwĩciria no wĩciria no amenya mũici no wĩciragia kũiywo kwĩragwo atĩrĩrĩ ndũkanecirie kũiywo na ndũkanaiye macio mangĩtigana namo wanyita koguo ũtige gwĩciria ta suspect na nonsense I can tell you
tondu turaria uhoro wa thutha wa Valentine. Andu aingi muno aria matanatwarwo handu ri twambe tumawish happy Valentine niguo mwamukire iyo kuma kuri Kameme. Happy Valentine. Na ndukae kuigua wina thiri. Alright? Ona igwe ta wina responsibility ya kuonania wendo. Ndukae gweterera tu kuonio. Actually ucio mundu ucio mamaugaga Saint Valentine rithe ndari mundu rume. By the way wakuria Roma ari mundu rume. Koguo ri to hari ati mutumia ari onio ati rigo ko wi muiritu hau wikare hau ni urakarire muthuri onawe in your small way. Geria. No uruge the favorite meal hari muthuri waku. No mwire happy Valentine. Behold. Na muthuri ucio akaigwa wow umuthi ndari civo. Kana riri onayo ngigithio mugurire ona ko ni ga vesti. Matarakienda na marenda marigiri mugurirwo vesti muno ni mugurirwo thogithi muno ni mugurirwo erike kiguragwo iu marenda ge maguru anga magari riu anga tumia mukire na thina mugurirwo thaa muno ni mugurirwo iratu muno no reke ngwire the funny thing no na mundu honest gutire kiheo kinini tadu theno ndaheirwo ni mundu as a gift niguo na ituraga guoko niguo kiheo ungiheo ni mundu nonsense ni ugivaruaga nginya gukira kindu iguriire ona kingiko gikinini atia ungiheo kindu ni mundu koguo reke tutwike andu a kumenyaga ringi ni turahota kurimira wendo witu rucio jaugire atiriri wendo ni wira na ni urafatara investment niguo na investment ire rafatara na nonsense ri ni investment ya bia na ya time ya bia niki tondu besha no ciribatarania tondu giving, alright, no besha cirepresentaga thakame yaku uria urokaga o muthenya guku nonsense, alright, urokire kiroko no riumo tha irio riuma iyo ni that is your blood no anyita koguo ukihe mundu ciringi 500 ne thithino yaku blood sweat and tears ne thithino na ne maithori thank you koguo ri mundu ndabatie kuona kindu kiu ta giki nini actually mundu ria wiraga kiheo ni mundu utari honest within himself or herself mundu ria roraga kona taru ona no ukore ginya ringi mundu wina thina akwire mimi sijakura sikubiru umunengere igana akurenga hitu ukarigwa tiridi ando matem expectation ciao na twatem expectation citu na kirio urenda kuheo ona we heana niguo twathi na mbere kwaraniria na Joe Wisdom na mundu gwitwo Rushujaa guku thiini wa Kameme TV twathi na mbere na kuria thutha wa muthi wa Valentine no tugikiriraga uria maundu magithite na mbere gukorwo magigicenjia mundu gwitwo Solomon Ngai kuona kuria mutambo-ini na mundu gwitwo Muhia wa Kanda na ririkana no ukorwo ikiraniririe na ithu ona njira ya thimu tugikorwo tukihingurira thimu citu nigetha ugitwire hihi matanya maku mahanaga atia hihi ni marakimitirwo na wiho kuma muthi ugikorwo githi na mbere atia na wendo waku no twende gukorwo tugikiraniriria na tondu tukiri na atarani tu magukoro magigitwariria o tugithia na mbere guku thiini wa Kameme TV kuria gitwariria na njira igitiganite John wagwe tondu na Ngona Rose wa ndandure tondu hinga kiona wina kihumo kiaguo tutiwe kwamukira wendo na John ajuria kiuria ajuria nie ndafundithirio kwendwo nu kana kwendana ndioi gutire mundu waikarire thege agikuhe kirathi kiu no to hiki uti mundu hiyo gutaraga akwira kihiko kihano in details tukire na itemi nene ithuĩ twĩho o tũgũkugĩte rĩu twari ũhoro wa ciana na hakinya nĩ family aya me thutha witũ rĩ matikanekore hatĩka-inĩ teyo hatĩka-inĩ ya kuona atĩ no wambire wendwo nĩ mũndũ ũngĩ ũtendete no nginya mũndũ ũyũ akũrehere kĩndũ nĩgetha akuonie nĩ akwendete tondũ o ũrĩa maũndũ maracenjia nĩguo mahinda maracenjia na hihi hakorwo hena tondũ gatagatĩ ka rũciaro rũrĩa rwĩho rwa mbere rwitũ rĩ na ithuĩ rĩ nĩ harĩ na disconnect tondũ ũrĩa mendaga rĩ tiguo twendaga thikũ ici nĩ twahota kwĩra ciana citũ I love you ona kahĩ gaku nĩ ũgũkera ũngĩkera baba wanyu maũndũ ta mau no arigwo kogũrũkĩte nĩguo
niguo akarigwa atiriri ni atia ndaigua uracera nao uguo ni turi na hena wira twi naguo tuguo njuiga turi mire uria twi naguo tumenye uria tuguikania nie na muthuri wakwa nigetha mwana uyu twi nake ri akamenya atiriri wendo wonanagio wendo wamukagirwo hihi ona iheo ici turaheana ri ugoka nakio wita muthuri kana ona wita mutumia ukahe muthuri mbere ya ciana na ukamwira ndakuhe giki tondu wa ni gwendete na ti tondu ni gwendete ni uria wikaga unconditional aca ni gwendete tondu wi gwendete wi muthuri nigetha makure makimenyaga atiriri kwamukiria na kuheana tondu ni njui ni kona wendo wa mwena wa ciana you know tukiaria horo wa wendo ri na ndireciria andu aingi ni matuthikiriirie muno tondu wendo kuri kaundu Torejo wisdom augire atiriri gutire mundu tendete kwendo na uguo noguo kirikano kiumugaga ona no tuinaga uguo gutire mundu tendete kwendo wendo ni ngugite atiriri wendo ndwambagiriria o uguo wendo ni kuumaga kuraihu muno na ni guka ukaga eno ile ni ndemethira ni yes wendo umaga kuraihu ni tondu andu aingi ungi marora ri no maheane history ya wendo wao na kuri andu ngirora uguo maikaranitie makeup urigwa atiri andu aya mendanire ku niki kiu kimarehete hamwe tondu uretha kindu of common interest na ndurona so tukakiuga atiriri wendo ndungidefine na nakuja no tugerie gwetha definition kana gutariria wendo niki no tutingehota wendo no utariirio ni aria mari thiini waguo no wanyita me thiini waguo atia ati uyu no uyu ni mendanire ki na kira mendanire muci ungi kana relationship ingi ugukora kindu kiu ona gitire hakuhi nao na nikio andu amwe marigagwo atiriri ni nguheana example kuri andu eri mathia kanitha na ni hoki Ngai na ni matungataga kanitha no matikoragwo hamwe yani maturaga na bara kihiko-ini kiao kuri angi manyuaga makagwa mutaro magekora kiroko magasmairanira me ku mutaro-ini magokira magainuka na andu acio maturaga mendane so then kiuria kiria giukaga ni riri then wendo ni ki wendo ni umenye mundu ucio muikarite nake endaga atia na wamenya uri endaga kana ni mutumia waku kana ni muthuri waku kana ni whatever relationship mwinayo nigetha riria wamenya uguo ni uri expressaga undu ucio tondu agikorwo muthuri waku ni endete ciana muno kana ni mutumia waku ni endete ciana muno then ndwagirirwo kumurakaragia kana kunyitaga ciana hostage no wanyita tondu kuri andu manyitaga ciana hostage nigetha maherithie the partner tondu tariu ni ugukora mundu waku ni endete ciana muno ciana icio nawe ukanyita kaga hindi ciothe riria murenda gukorwo hamwe we ni hindi unyitikire na kiundu wakirie ti kiundu gia guthire ngi kuona aciari akorwo ni muthenya uyu wa wendo we ni ugeire ni hindi mugeire na ngwataniro itari yoneka kanitha so priorities muthenya uyu wa wendo tondu turauga atiriri Valentine ni muthenya tutaka wish away ni muku na ni muthenya wa kumark wendo so akorwo ni muthenya wa kumark wendo ri mundu ucio waku ri nikiendete kana ni mutumia waku tondu agikwa mutumia waku ni endete tuindo twa kwigemia kuri andu tacio then ungigithi umenya ni tuindo turi kwa huthagira uthio mugurire ka package umuretere ni agukena gukira uria uri ongi arafatara tu gutwarwo holiday kundu agathambire o mundu uguo tutingiaririria tuge niguo turikaga muthenya wa Valentine however ni wega tukushoni athikiriria aitu tondu ni aitu na no kinya tumatare uria kwagiriire wendo ndwagirwo yani undu uria weka ndwagirwo gukorwo ukinyihia wendo wagirwo gukorwo ukiongerera wendo uguo ni wega mundu wothe atake responsibility na akeyuragia umuthi tondu andu othe ni marakungwira wendo ri nie ndaukungwira atia kana we mutumia kana we muthuri undu ucio ni ngwenda tutige ni tondu kwina perception ya muthuri nowe ungikenia mutumia kana Valentine ya mutumia gukenio ni ngwenda tunyite undu ucio tati aya ni andu eri human beings igire na ciere ni irakenania uguo ni ta kuga mura compete no gukenio ri ungi make riu ri
nikio twakiuga wina mwaka mugima ugistudy mundu waku na nikio tucokire twauga atiriri ni wega tweheragie emotions icio nene. Emotions ni kuga atia kuri andu marakaru muno as we speak mahiokirwo kwina mundu ona raigua ta gucenjia station tondu etereire tu ni twaririo horo wa wendo muno na kiuri utana treatwo wega ira egwika atia niyo turauga atiriri muthenya umwe ndungi define muturire wa couple miaka yo miaka yothe kuri mundu ona riu ona ungirora social media ine ona message iria turatumirwo mundu aroria so what angikorwo mutumia waku kana muthuri waku ndari aranyita thinga mutwarithie ki na kahora mutaratara kahora ni egukinya ha na angikaga gukinya ri ti gukiuga ati no kinya muthenya uyu ungekaga atia ukungwiro tondu kuri andu makuro andu ni different reke ngwi andu ni different no ni ndirakena ni tondu kaingi ta kanitha toguo Joe Wisdom auga kanitha nyingi ni irabanga ni tondu solutions nyingi ni ciumaga kanitha ni tondu kanitha itue ihana tari yo gatekeeper ya community so tugithiaga na mbere kurora kanitha ni irabanga couples na maundu ta mau no wega no kuri andu matathia kani niguo na men's conference ino ya jia kubango to ni rabangirwo na tugagicokia ngatho to ni turamionire kukagukorwo meni aya maratigire kwao na kiriro marathi conference so ciuria ta icio nicio riu turithia na mbere tukiuragia nigetha tukauga atiri andu magithi conference ri ya meni ri kuri na different reasons niguo to kuri andu culture yao nditikiritie ku express wendo no kinya turirikana we Africans kuri andu culture itetikiritie ku express wendo in the open toguo tukugaga uge he ciana kuri mundu utari arakinya hau na ngikora ndari arakinya hau ri then atwarithio kaho na mutaratara wake reke tutige gukofania tondu kwangania ni kurekirwo kana kwa your friend ni kurekirwo nawe uforce maundu mokaga kaho kahora ndiakagota ya wakini ni tondu Valentine is here to stay na ni guthie na mbere njugura twarie riri uhoro wa kaingi ni tuona ni muthenya andu makoragwo propose magikiuria riu kana no utuike mutumia wakwa kana muthuri ndio ka either girlfriend no ukorwo kiurio kana itho utuike thiku ici andu ni marorania mwethe wika no utuike girlfriend kana utuike mutumia nigetha tukihikanie na ako tugugire horo wa matanya na ngwenda twari horo wa hi mundu rai na matanya ati muthenya uyu dariri ciothe ni ironanagia ati ni ngukorwo ngika atia gitwarwo handu na ni mundu wikarite kahinda ni mwaka umwe iri itatu tokora ni muikaranitie hamwe mwina ciana riu nuratanya atue maundu ki official no gutina thiuguo riu ningi kuigwa ngoro ni horokerire ni yacoka gitina riu tari kwambia weru reke njuge ugo tukugite uhoro wa manage expectation ni wega na disappointment ni hapenaga to wendo-ini nginya biacara-ini ni uthia wirirwo karuni ni bengi no geterera ni gekuhetukio ukerwo gatina hetukio ngahe kindu gitanoneka kugo disappointment no nginya ukoragwo wina njira ya kudiraga na disappointment na njira imo ya kudira na disappointment ni riri number 1 ni ugetikagira ati uguo kuhana niguo kuri for now acceptance aba wetikire wambe witikire ndunorio wambe witikire mundu uyo na ndanoka ararioke na uraciragia ni surprise kugo uragituika ko surprise tigi apiu tondu raugaga ugu akirite ringi arenda go surprise nginya thaa thita umo giti-ini wetereire surprise mundu ona ndari aroka thaa ici turaria ni wega ku accept na tuge atiriri rucio ugatiriri ni wega umenye mundu waku tondu non sizireke ngwire gutire kindu kiuruta ku expect iria kuma kwi ng'ombe ina ng'aragu a starving cow ndungi expect ni gukuhe iria ukumika maki kwi mundu ura expect maundu manene no we ti muthuri wake ni tondu wa maundu maria onaga na akaigua muthuri wake ndahana uguo
no menya ngĩkorwo rĩngĩ disappointment icio nĩ ciroka rĩ no ũngĩkorwo wĩ disappointed rĩa mbere na rĩa kerĩ rĩa gatatũ ũngĩtuĩka disappointed wĩna thĩna tondũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo standĩte mũndũ waku rĩ ekaga maũndũ atĩ angĩkorwo ndagũtwarire rĩna rĩ kĩnakwĩrĩire ndakũneire rĩ nĩkĩ kĩratũma wĩhoke atĩ rita rĩrĩ nĩ egwĩka ngandi ngoro yaku girĩrĩria ngoro yaku gũtuĩkaga hati nĩ maũndũ oro ũguo hĩndĩ ciothe no gũcucĩka number 2 wa accept alright nĩ wega gwĩka kĩndũ twĩtaga adjust adjust nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ mũthuri wakwa ahana ũguo ti mũndũ wa mahũa rĩ ona chocolate ona ndamenyanagia rĩ ngũikarania nake ũguo alright tondũ mũtumia wakwa nake ona ũngĩthiĩ ũmũgũrĩre kĩna ona ndatuĩkaga surprise rĩ ona expectaga atĩ egũka akũhagi rĩ okaga akoya na agathiĩ bedroom rĩ mũndũ ũyũ ngũikarania nake ũguo nĩguo ahana tondũ rĩngĩ nake ndarerirwo na wendo koguo ndoĩ maũndũ maya alright no igua kũrĩa atumia maikaraga matahũrĩtwo makarehe thĩna karĩkie kũrathiĩ na mbere niĩ ndaiguaga tarĩ ng'ano no rĩu rĩ ũkona atĩ ũcio rĩngĩ kũhutia ũguo nĩ mũthuri nĩ araigua kwĩna mũthuri gũkũ ĩno nonsense expectation ici tũraria ũhoro wacio nĩ tofauti mũno ĩno he mũthuri uinukaga tene na mutumia wake akaigua ũru nĩ mũthuri gũtindaga hau atĩ ũkaga tene ũgũkaga ndangĩthi na kũu ta athuri arĩa angĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa ũngĩ nake ararakĩrĩra nonsense tondũ wake ũkaga late rĩu kĩrĩa we ũreciria atĩ nĩ kĩũru harĩ we rĩ he mũndũ ũngĩ nĩ play item nĩ ihoya arũgamĩtie tũrĩte hararĩtie maru akĩhoya imagine koguo rĩ we wamenya mũndũ waku rĩ ikarania nake ũguo ucoke we adjust nigetha weherere disappointment ici alright number 3 ucoke riu ningĩ rĩ umenye atĩrĩrĩ tondũ nda adjust ũguo nĩguo kũrĩ rĩ ngũikara atĩa from there kumanagia ha gũthiĩ na mbere kumanagia na hau rĩ angĩkorwo mũthuri wakwa ndandwaraga out ti mũndũ wa gũthiĩ niĩ na nĩ nyendete gũthiĩ out no ndĩtwarage kwani iko nini no ũkinyũkie makinya no njoe nginya ciana thiage nacio tugathiĩ tukarĩanĩra tugacoka na ciana tondũ mũthuri ndarakĩoneka niĩ njĩra mũthuri ndũgakuĩre hau menya ũrĩa ũkũndiru na situation ĩrĩa ihana noguo mauga ndĩakagota ya wakine wa understand ũhoro wa mũthuri waku kana mũtumia waku ũrĩa ihana rĩ ta rĩu kũrĩ athuri alright atumia outgoing mũtumia ũcio ndagũikara nyũmba from January to December na nĩguo hana na ndendaga gũthiĩ mbere ya andũ okorwo nĩ mũrathiĩ party muthi mũrĩ inyuĩ as a family no ndũkamũtware handũ kĩng'ang'a-inĩ na rĩrĩ ũrĩtindaga ũkĩmũkururia ing'ang'a-inĩ agathiaga na ngoro yake ndĩrĩ hau wamenya hana ũguo rĩ alright menya gũikarania nake ũguo okorwo nĩ handũ mũrathiĩ rĩ thiĩ ing'ang'a-inĩ icio no mwehere ihinda mũtigaikare mũno tondũ ti comfortable ndaraigua na ndũkanjie kũmwĩra atĩ we ndũhana ng'ania rora ng'ania ũrĩa hana kwanza atumia na athuri actually nĩ mathũire comparison iyo mũno kũringithanio atĩ ndũngĩhana ina ng'ania nonaga ũrĩa changamkaga we rĩu akĩigua atĩ ndũgĩthiĩ kũu kũrakĩchangamkwo koguo rĩ andũ ma manage expectations ciao nonsense na mũndũ aikare na mũndũ wake ũrĩa hana people are different mũndũ ũcio nginya ũrĩa areretwo ũrĩa kũrĩte mĩkĩre yake ya maũndũ arabu rĩ ũmenye strength seek to know strength ya mũthuri waku kana mũtumia waku angĩkorwo ti mwega angĩkorwo ndoĩ kũruga cabaci arugaga iria ciĩtagwo burnt offerings irio rĩaga gũkũ ũkaiguaga gũkĩrĩ ona wĩra ũrakĩenda kũrutĩrwo angĩkorwo rĩngĩ pilau nĩ arugaga wega alright okorwo ndoĩ pilau rĩngĩ matoke nĩoĩ gũkanda ndangĩkorwo hatarĩ kĩndũ atoĩ ndangĩkorwo ndakĩũĩ indo ciothe ona koguo nĩ wega ũmenye strength ya mũtumia waku nĩkĩ strength ya mũthuri ta rĩu rĩ harĩ andũ tũrarĩ na Reverend JK kũrĩa wa PCA Township Thika na warora andũ makĩdance rĩ JK nĩoĩ we kũhiũria mũndũ gũbĩra mũndũ we nĩoĩ no arora andũ angĩ rĩ nĩ off nona arathiĩ you know rĩu ũgakĩona atĩrĩrĩ nonsense ũgakĩona atĩrĩrĩ
Riu ri no utore o avoidaga guthie kundu in public atondu muthuri waku ni egugwika thoni akiina uguo tondu aratwarana na rithimu. Riu utore uritwo ni undu ucio reke ngwire gutiri andu kundu andu megugutwara reke muthuri anyhow is a how reke muthuri waku aine uria kuina bata ni at the end of the day gutiri kiranio mureka ona mutumia akondo ikuina Hona anyhow is a how kogwe tiga gukua ta life ina mawatho rules and regulation ta wetereirwo handu wike uria gutekagwo uhuru iboko onawe no wanjie ta riu athungu matiwe kuina design icio o mathiaga opposite mugithina guko marathina guko na mundu ucio ndari embarrassed nonsense you know na andu ni magiago ni tumaundu tunini muno nonsense ringi ona wi gwaku nyumba nonsense ri umenye nacio nyenje stiri hakiri ri wi gwaku nyumba ri o hindi ageni moka niguo nyenje wonaga yacomoka haria ndirari kuo na nduru wamiona riu ugio ni nyenje riu ni ukamiuraga na mugathi na mbere na muturire ona tigana nayo atakiri kuria rakuria ndirakwira thonga ndureke thi kuria rathi ringi athi shopping ndirenda kuga atiriri tigana na nyenje concentrate na muturire waku niguo what is anything that kiria kirawaki na muturire wanyu ri ikarai nakio kiria gitarawaki tigana inakio na rose gucia hau no tugiga tugitiri hariri ona gukiro na maundu ma mothe maroka ma Valentine na kwina gi pressure kwina maundu ma mothe mugiguithania na mwenda waku ria mukwenda murikungwagira wendo wanyu ri mwetikanie ni muthenya ucio ni sawa mwetikanie ni muthenya ungi ni sawa tondu kwa riri ndona riu pressure ici iroka ni cingihire na hiyo na gukigarurania nacio ri ni tukuoya kahinda tugugire he angi ni tuikaraga muno tungikanyita thinga yondu kuo andu maikare uria moi maikare uria moi tugaga atiriri o muthenya mundu ni athomaga undu mweru toguo jo wisdom auga ri no wikore wika gatithio ukoragwo na mundu wothe by the way gatithio ni wega twire muthike mundu wothe mumbe gutire mundu perfect na niyo twitaga ideal gutire kwage ideal situation no riri ithuothe ni twiriragiria undu akwa wari muciare wi mukuhi ni wiriragiria na ariko wari murai haraihu you know iyo niyo twitaga ideal situation no korwo wonire muthuri kana mutumia utamachire ideal situation yako uguo ti kuga ati ndugakike nduka work hard tari ungikorwo henya savasi twerwo cia band offering na tiga nyuma studio ni ingiatheka muno tondu ndie ndaigua uguo iria savasi band offering tondu let me tell you na ndu matigathakage na kuruga savasi tondu no ruga savasi fio mako yoka isa wone hana skirt igoka inogorete igacoka ikoma na ukurugite fio savasi cio si jororo ona ufuatire indo umana kinya maidi masoft kinya ukuhingurite YouTube how to make chapatis no ciacoka cia guikarira uguo na nioi muthuri ni acereirwo uguo by the time okari masifio no misugucio uguo yurage kiria ni siraha so ukona ndu marahitaniria kindu gutari nie nikyo njuragia njugaga atiriri gutire mundu utathomaga tiga kugaga uguo tiga kwi describe na savasi iriku iria thomaga o hindi gura mutu omwe wa gutindo gitwekania wa experimentation muico ni ukabota kuruga savasi haya akone ikinya riu twerwo ni jo wisdom ria ku dance to ni twaigua kaundu riu amwe itu matiragithiete kuurari no ni twanyita bisatiriri kurari kundu mura dansaga na o couple ni ra dansaga orira dansaga na kurari na open field agikorwo muthuri uyu ni aronaga ikinya ritirathio wega ri riu wendo wa nyumba wagirwo kuingiha tondu ni agirirwo akao ni muthuri ucio akoyaga kahwaini agoka tene agabundithio ikinya meke atia rwimbo ru murainaga ri ni wega ona murute tu CD kana kanyamu gaka kangigetagwo atia ka flash magekira hwaini ikinya mageka ati ona ti uru gwetha mundu uri urakioneka pwire irakionekire ya cindari next time no mumeke ni Reverend JK ri no urahotire Reverend JK ri ndo mutigithia kuri gwake kana mukamwita kwanyu akamuonia ikinya nigetha next time ri
gutire mundu tagakorwo akilook forward guthie ikinya ririko. So ndirauga atiriri mundu amenye mwenda wake na eke practice niguo practice makes perfect. Uguo andu meke practice akoni kwarorire umenye uria waragwo ndui kuri undu waragwo kona kinya ni mware. So andu mamenyane na undu uria ura disappoint mundu uyu ungi mundu eke practice akoni muthuri ni eke practice akoni ikinya riu akoni rio rigugiria ngatwarwo Valentine mwaka ucio ngiri tikabange practice utuko na muthenya arafu tukikwenda kujuja rose wajira ndiri riu nie no njugire atiriri maundu maya mothe to ni makoretwo ni gukugia thina andu masik counseling muno kuri mwana kuri ciana kuri couples andu masik counseling na die kana no ujitikirie heane namba yako niguo nigetha mundu ni ahuragirwo thimu no njira mundu namba yakwa akorwo ni counseling services urenda nyandikira message tondu kaingi tariu ndauma haha ndathie kundu gugwitwo Kasarani gwika counseling riu no uhurire thimu wone taitaroya just do a message ni nguhura ndarike 0704 314 810 niguo dikane anyitika icokero ringi 0704 314 810 niguo. Yes, asante sana ni undu wa counseling andu matigakiigwe me discourage na korwo ndunona mundu don't worry turari aingi there is no hurry in Africa tiwe wika turari aingi riu mundu no aki console tuithanirie kuria Kirinyaga Kirinyaga ni kwega na ni ngugeithania ni twakena muno ni guka withi thabari njega wisdom tigire ni na ni nguga kapu aya matwiroreire kana endo aya matwiroreire njuge ati no ukorwo urarora mundu uria mwinake kwa ihinda riri ukona tatari guo wendaga no ngwire no akorwo tiwe wari meciria-ini maku no Ngai ni akuheire kiria wabataraga mwanjia kumuona tari ucio niwe wabataraga nena kiria giothe urabatara ni undu wa muturire waku guthi na mbere. Ungienda kunyona nyonekaga haria Wisdom Center haria Ruiru na namba yako ya thimu ni 0723 781 351 0723 781 351. Thank you muno nonsense. Ni ngatho muno ndatheka ndiye othe koguo mwanjika ni horo wa bantofani hena ndireti rathi online ya Safasi Kata mabiri uguo uri andu ria moi kuruga Safasi meteaga muno asanteni sana. Thank you. Twiko tugikini tafairo itu ya muthenya wa umuthi otogo wakiigwa we na mwendo waku mugageikara mukaraniria mukamenya mucio wanyu guthia atia ndia kagwota ya wakini na o muthenya tuga practice na tugagithie na mbere na gukorwo ugikithoma uhoro wa mwendo waku tuko tugikinya riu ringi tuko tugikinegeria muhotani witu kimanjikagia kia ciringi 300 haria thini wa M-Pesa paybill ni 570 account name kiugo ni gwikira kiugo jaza na gwikira ciringi 99 na wageria munyaka waku gakorwo wi muhotani witu wa kana na twaikunegeria ciringi 300 570 account name kiugo ni jaza ciringi ni 99 ngakunegeria ciringi 1